Ucio Gikuyu Ndagĩtarĩ Gathemba na mbogo ya mũthamaki ithathaia ngaithai Teto cia kinya Citi cia kiwanja Ici nĩ cia thingira Nĩ cia mũndũ mũgo Tene tene bũrũri Na ti tene mũno Tũngĩagĩteirwo nĩ ũndũ Nĩ kwarĩ kĩhonia Twathiaga kwa mũndũ mũgo tũkaragũrĩrwo Karũgũ wa Mwangi Kũngĩagĩire na ndwari Na kũgĩe mĩrimũ Na kũngĩagĩire ng'ũki Nĩ kwarĩ kĩhonia Kĩrĩma nĩ gĩathimba Gĩeterere mbura Mũthamaki wa Kenya Rangĩra bũrũri Na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ Gĩteng'ere na ihenya Mũthamaki witũ Na ndũgathikĩrĩrie ire mathahu Tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire Mũndũ mũgomo mboi mteja Ũngĩgathiĩ Gĩthũngũri Ngeithĩria itha wa Waithĩra Na warĩ Mũrang'a Nai Mũthamaki wa Kenya ũtanacererwo Mũndũ mũgwe thingira agwetereire Mwene Nyaga nĩarĩirie kũhonia bũrũri Mũthamaki gĩathĩke bũrũri ũkĩhone Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu Rangĩra mũnene Ũyũ tenderũ rĩnja Mũthamaki witũ Na mwaka wa itindu kĩhoya naguo rige Ngũigua mweri wa cira Ũrĩa mũromo-inĩ Ona mwaka wa ituĩka Kĩracũria maitho Na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ Gĩteng'ere na ihenya Mũthamaki witũ Na ndũgathikĩrĩria cio matenda thayũ Tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire Gĩkũyũ Ndĩritũ mũthigari Gĩthĩria Meja Mũithĩrandũ Na Kĩnyanjui na Mũthũi Na Kariũki Aranet Ũyũ ũrathi wa mũgo Nguono kĩhinga Mathio ya gĩthukĩ Kĩrĩ kwaria ta mũndũ Bũrũri ũtanangia gũtagarara simba Hĩka thingira Mũthamaki witũ Agwa mĩhĩrĩga kenda nĩ inyuĩ mũrĩ na ũrathi Ningĩ nĩ warathĩtwo Mũthamaki wa kana Nĩwe mũkinyanĩria Warathi thĩ yothe Mũthamaki wa bũrũri wa kĩrĩkanĩro Thĩ yothe rĩu nĩwe ĩtegeire matũ Na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ Gĩteng'ere na ihenya Mũthamaki witũ Na ndũgathikĩrĩrie thũ cia kĩgongona Tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire Ũngĩonekire mĩrimũ na ndwari Twahonagĩra kwa mũndũ mũgo Mũgaciko wa Njirũ wa Gathemba Geithia wa Ngeci Tũrangĩre ũngai Tũhonie bũrũri Ithuothe tũrĩkĩrĩrie kwa mũndũ mũgo Mũthamaki wa bũrũri Gĩũke woyogo Wathe bũrũri witũ Ũrĩ mũndũ mũgo Baba maithe marauga ũgĩre mwana wa guka gũtanathũka Mũthamaki wa gĩcuthĩ athanaga nogo Ona wa Gacũgũma nogo wa ndũrĩrĩ Na tondũ kĩgongona rĩu nĩkĩhandĩte Gĩkahĩko kunũrwo wathanage nogo Na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ Gĩteng'ere na ihenya Mũthamaki witũ Na ndũgathikĩrĩrie thũ cia mũndũ mũgo Tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire Rĩhambugi yatereire mũriha tũkĩriganĩrwo Ũgo nĩ ũthingu Ona nĩ ũngai Producer wakwa wa Mũcembe No right Ndwari ĩno ya corona Nyongĩ
marĩkie na bũrũri ũyũ witũ kĩaonire tene. Ũkĩraragũrĩra thingira wa iragi nĩkĩo gwĩtagwo thingira. Mũndũ mũgo mũthamaki tiwe mũrogi, nĩ ndungata ya Ngai ndarĩ na kĩhonia, no kwa andũ mahoneire marĩkia kwĩmenya, ũngĩjigua wathĩke nĩ ũgũtũhonokia, na tondũ riũa rĩ hakuhĩ gũcoka ngo-inĩ, gĩteng'ere na ihenya mũthamaki witũ, na ndũgathikĩrĩria cio matenda uma, tondũ no marĩkararia bũrũri ũgĩthire. Mũtongoria witũ kunũrwo na ihenya gũtanathũka, mũgo wa Kamunya na Kariũki mũrũ wa Kĩmani, mũtigĩrĩra mũnene nĩanyita ndũmĩrĩri ĩno. Kĩmani wa Mbogo, onawe ũrangĩre, Gĩkũyũ kĩarire, Gĩkũyũ mwĩthaga, oi ũrakĩigua hara, Mũigai wa Njoroge na Mboni wa Ruse na Mwangi Msamba, Meja Mwangi, Waithaka wa Mwangi, Waiganjo Mũkĩũrũ.